Got
Bwana asifiwe tena. Nikahinda kangĩ gakwĩra mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, kana tiguo? Nĩ twambĩrĩria na mahoya. Pokea sifa na utukufu wote.
Tohoe. Wadhani witoto kabere ya kurosi ni roho mothe. Tunasema ni asanti kwa wema na fadhili zako. Umetuonekania Jehovah King of all glory up to this far, Baba King of all glory. You've been our Redeemer, Jehovah King of all glory. And that is our declaration, Father, that unastahili kupewa sifa. Unastahili kuabudiwa, Jehovah King of all glory. This fine morning, Jehovah King of all glory, you have done us so good, Jehovah King of all glory. Tumeona wema wako, Daddy King of all glory. You are Elohim, Jehovah. You are Ebenezer, King of all glory. You are the Alpha and the Omega, Daddy King of all glory. Tunasema ni asanti, Father King of all glory. Tunalinua jina lako tukisema uinuliwe, King of all glory. Tunakushukuru, Daddy King of all glory. This fine morning, Daddy King of all glory, we pray, Jehovah, that you may forgive us of our iniquities, Daddy King of all glory, that you may cleanse us with the mighty blood of Jesus, Jehovah. We do not deserve to be here, Jehovah King of all glory, but just because of your mercies, Daddy, because of your grace, Jehovah, upon us, Jehovah, umetuwezesha kufika umbali huu, Daddy King of all glory. We pray, Father, that you may cleanse us, Daddy King of all glory. May you wash us, Daddy King of all glory, for the honor and glory of your holy name, Jehovah. We pray, Daddy King of all glory, even Jehovah, that you may be with us, Jehovah, this fine day, Jehovah King of all glory. Thank you for your protection, Daddy. Thank you for your guidance. Thank you for being with us, Jehovah. You are the protector, Daddy King of all glory. This fine morning, Daddy, tumeona mkono wako upon us, Daddy King of all glory. Thank you for being with us, Jehovah. As the scholars we came back, Jehovah, safely, Jehovah King of all glory. And now we are preparing back, Jehovah, to go back to schools, Jehovah. We pray for your protection, Jehovah. We pray for your guidance, Jehovah King of all glory. May you grant us journey mercies, Daddy King of all glory. As we go back to those schools, Jehovah King of all glory. The schools are not a safe place, Jehovah, to be, Daddy King of all glory. But Jehovah, we pray that you may be with us. Jehovah, that you may cover us with the mighty blood of Jesus, Daddy King of all glory. That Jehovah, even we be able to come back to our home self, Jehovah King of all glory. Guide us, Jehovah, that even if in those schools, Jehovah, you may grant us the understanding of what the teachers will be teaching us, Jehovah. We open us our minds, Jehovah King of all glory, that we may be able to understand, Jehovah King of all glory. Even for the candidates for this year, Jehovah King of all glory, we protect them, Jehovah King of all glory, that they may be able to face those exams, Jehovah King of all glory, with the understanding, Jehovah, that they may be able to remember what, Jehovah, they have been taught, Jehovah King of all glory. For you see that we are victors, Jehovah. Failure is never our portion, Daddy King of all glory. May you enable them to become up as victors, Jehovah King of all glory, that, Jehovah, no grief will be in their homes, Jehovah, even after the results, Daddy King of all glory. Daddy King of all glory, dedicates our churches, Jehovah, into your able hands. May you bless the clergy, Jehovah King of all glory. May you bless the laity, Jehovah, those who are serving you, Jehovah, the ushers, Daddy King of all glory, even those who are in the kitchens, Jehovah, may you guide them, may you protect them with the mighty blood of Jesus, Jehovah, for they do your work faithfully, Daddy King of all glory. May you guide them, Jehovah King of all glory. Daddy King of all glory, dedicate all who are serving you, Jehovah King of all glory. We dedicate our nation, Daddy King of all glory. May you bless it, Daddy King of all glory. May you grant us peace, Jehovah. We pray for your peace, Jehovah King of all glory. Hadi vile tunaenda kwa mwaka uchaguzi, we pray for peace, Jehovah King of all glory, that no death will be heard, Jehovah. We rebuke any premature deaths, Jehovah King of all glory. What the devil is planning against us, Jehovah, we pray for your protection, Daddy King of all glory. May you grant us, Jehovah, peace. May you cover us with the mighty blood of Jesus, Jehovah. Hatuwezi bila wewe, Baba. Tunaomba tuongoze, Baba King of all glory. Daddy King of all glory, may you protect us, Daddy King of all glory. We worship you and we honor you this fine morning, Daddy King of all glory. Tunaomba ukatulinde na ukatuonekania with the mighty blood of Jesus, Daddy King of all glory. All those who are your members, Jehovah, in this church, Jehovah, may you protect them, Jehovah King of all glory, for the honor and glory of your holy name, Daddy King of all glory. And for the
for the preacher of the word today, Jehovah. May you grant him your understanding, Jehovah. That Jehovah, may you use him as your vessel, Daddy King of all glory. And for those who will be listening to your word, Daddy King of all glory, to number Wezoka, to grant us the inner ears. May you open us the inner ears, Jehovah, to be able to understand your word, Jehovah. That we may not only be hearers of your word, Jehovah, but also dwellers of your word, Daddy King of all glory. Be with us all, Daddy. And for those who are on their way coming to this place, Jehovah, may you protect them. May you hasten their steps, Jehovah, King of all glory. And all the honor and glory shall be unto you. We dedicate our families and your hands. Be with them, protect them, Jehovah, King of all glory. And all the honor and glory shall be unto you. We worship you and we glorify your holy name. For it is in the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing. Fafa itori goro. Let's appreciate the praise team. Nehidaria presentations. The youths. Youths tunaweza toka hapo nje tujipange kidogo ama? Kuna mtu mwingine ako na presentations? Tunaweza kuwa na ambassadors kabla youths wajipange. Yes. Dige maka demogite landire ogwati giona duma inge amono na liwale akane nambura yune onginya enjametano nimitige na ona nige dige maka demogite landire
Blessed Melodies mekuwa. Blessed Melodies. Oh. Youth mgoja tu kidogo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Dogo. Kristo ni Bwana na rafiki wa maisha yangu. Nejo ene mwamaka muona mundu ena gitamba na gutiri ungi wina kio. Nguthiaga igongona ria elda uramurwo muthi. No muthi ndarora haria ndona Nithiririka Parish Juja. Rĩu niĩ ngwĩroreire ngena nĩ Berea. No kwĩ gĩtũmi kĩrĩa Mwathani gĩatũma ndehe gũkũ nĩgetha tũ worship na inyuĩ. Na ndaigua ti wega kuma itoigĩte muone mũndũ ũkire na nĩahoya na inyuĩ acoke nĩoima. Ndaiga heane ũtheri ũcio. Rĩu nĩngũmũtiga thiĩ kũu no nĩndakena nĩ kuona ũrĩa Ngai ekĩte na egũthiĩ akĩmwambararagia na nyũmba ĩno nĩmũkũrĩkio na ihenya. Na gũkũ kwĩna thamaki nyingĩ mũno mũgũtega cioke ciyũre nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmwĩkĩra hinya. Amen. Karibu sana mama. Ngai wangu akũrathime. Nijue thiĩte township. Karibu sana. Ũgũbuata ũbara ĩno. Sijui kama kuna group ingine. Wana youth basi wanaweza ingia. La smart muno. Wachane na dhambi ya kuokoe.
Amen. Praise the Lord, church. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiangwa old is gold. And today we are celebrating our mothers and our fathers by celebrating the old school. And we will do just a simple dance. Ni freestyle, so everyone anatuonesha style yake ya kitambo, and that will be our presentation. So be blessed. Studio. Bwana asifiwe. Mko smart. Si wazazi tuwapigie makofi.
Ara mataranyita ino etagwo old school ama sivyo? Inaitangwa old school, na sijui kama kuna wayouth wengine wako huko. Tuombe pamoja. Kwa nini hao wengine wako kuja? Join old school, simkaribia kidogo. Atima? Ni malebo? Okay. Malebo. Bwana asifiwe. We are grateful unto you juu ya kuchagua kukuja kanisa. Kuna youth wengi wako huko nje ambao hawajaenda church. Si mnajua hivyo? And you chose to come to church in the house of the God, in the house of the Lord, to praise him and worship him, na kumfanyia kazi. May God bless you. May Almighty continue expanding your boundaries. Kuna wale wanaenda shule maybe from tomorrow, Tuesday. We are praying for Johnny Masses. We have enjoyed staying with you. Ama wazazi hamjaenjoy? Wazazi, mmeenjoy kukaa na watoto wenyu? Wazazi? Wajibu. Mmesikia wajibu? Nimukenete ni kuikara ciana cianyu? Ni macokia ni mauga na ni maramwendera wega, koguo kiri ingimwendithĩria ni ibuku ria Isaia 40:31 irauga ona ũngĩũrwo nĩ hinya oguo twatongorerio nĩ mũtongoria witũ Enoch atĩ tũrĩthiaga ta nderi na tũtinoge. We will fly like eagles and will not get tired. Though you walk through the valley of death, ama mambo yamekusonga, mambo yamekushinda, don't give up in life. Bwana asifiwe. Don't give up in life, si ndio? Don't give up in education, don't give up in good friendship, and don't indulge yourself into bad companies, si ndio? Don't indulge yourself in the worldly things. Ukae ukifuata Mungu. Kuna wale wanifanyiwa confirmation Friday na tunifurahia kama wazazi. Tunaomba muendelee mkiishi ndani ya kanisa, si ndio? Kwa Ngai kwĩ maũndũ mega na kwa Ngai kwĩ irathimo nyingĩ. Bwana asifiwe. Wana ona ithuĩ tũkũrĩire gũkũ ni wega wa Ngai ũtũiganĩte. Bwana asifiwe. Kwa Mungu afanye mema na walinde. Mkienda shule kuna wale wataenda. We love you and have Johnny Masses to school. There are those who are going to be sitting for their KCSE. I have a son who is going to be sitting for his KCSE, and others here and Kepsea. Mungu aonekanie. We wish you all the best as Berea, si ndio? Tukikosa commit, we wish you all the best. Muende, you do your best, si ndio? And we come out victors, si ndio? Nitukumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na nĩngũria ithuothe tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe. No gũtũtongoreria na Gĩkũyũ? Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo mũthenya wa gatatũ kuma kuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu ĩkaire guoko-inĩ kwa Ngai mũkoini. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũrakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩciria wega. Ũtwĩrĩte Mwathani ũikaraga ũgũtwĩciragio wega, ona makĩria ũguo nĩguo tũretĩkia noguo ũreciria yuthi aya aitũ Mwathani. Jehova nĩ ũmekĩte wega Ngai. Nĩ tũramarora tũkona riri waku, twamarora Jehova tũkona wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ maciarirwo na rĩu nĩ andũ magimarĩte. Jehova, it has taken your hand, O Lord. Nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte maũndũ manene Ngai, na no ũgũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega nĩ tondũ nĩ makwendete. Tũkamathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu aya, tũkauga nĩ ahotani, makiumagara Mwathani na magĩcoka Ngai nĩ ahotani. Arĩa magũthiĩ thukuru, maybe magũthiĩ boarding, na arĩa angĩ mathiĩ universities kũrĩa magũkorwo metĩtwo kana colleges Mwathani. Twahoya rũgendo rwega rũgitĩrĩtwo nĩ thakame ya Jesu na Roho Mũtheru Ngai.
Mwathani gutikanagie na mutino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciana ici Mwathani twacithiururukiria na thakame ya Jesu, na tuga ni ahotani Mwathani, ni magwika maundu manene na ni makwigwatira maundu manene ni tondu ni arathime Jehova. Mwathani kimeke wega makiumagara ona magicoka, ona aria marutaga wira Jehova itikira kumarathimira thiini wa mawira mao. Aria mena family Mwathani twamatega moko-ini maku itikire kumarathima family ciao cikure cienderete na makiria utuike wa kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gatagati-ini kao kwina aria makwihokeirio mahe wira Jehova twahoya uteme njira ni tondu wi mutemi njira Ngai, na utuike wa kumarathima na wira. Aria mararuta biacara reke ituike cia gutherema na cia guthii na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aya tuga matikurira guku thi, aya tuga matikumerio ni raha cia guku thi, aya makumerio ni wega waku Ngai, aya magutura mathiururukiirio ni ruirigo rwaku Ngai rwa thakame ya Jesu. To declare and we decree, O Lord, that you are blessed of you, O God, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Makiumagara aria makumagara mathie thukuru Ngai ni moko-ini maku, aria magutigwo guku no moko-ini maku Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamarathira maundu mega, twamarathira maundu manene Ngai, twamarathira utugi waku Ngai urotura mathiururukiirie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaregana na ikuo, twaregana na mirimu iguru ria yuthi aya ni tondu ni magutungataga Ngai na magwita Mwathani ukametika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukahoera aciari Mwathani aria mamareraga, aria mamarihagira bithi, ona wetikira kumarathima Murungu mwega makiumagara ona Mwathani ukamarathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithio ni twahoya ona ningi twacokia ngatho. May God bless you. We may appreciate the youths much better. Now we are going to have our announcements by Elder Gerard. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God is good all the time, especially now. Gwina kario uguo Ngai ni atuthathimite na riera riega tukamacokeria ngatho. On behalf ya PCA ya guku mbere ya LCC ya guku ndenda kumunyita ugeni muigue mwihare hagirire tukigoca Ngai na tukimwambararia tuigue twihare hagirire. Nituma na mugeni ni athire ndikahe mugeni ungi utigarire mwena ucio. Sijui kama kuna mgeni mwingine atusalimie. Kuria yuthime hete itambayo na no esirie ni ageni. No muigirire first ndari Ngai. Uno wa guku. Ndikate na mugeni. Tuko na mgeni. Kama hatuna, karibuni sana nyinyi wote katika nyumba ya Bwana. Marito makwa ni Gerard Karujugo wa Muthe na makirio ni honokete na Ngai akajika wega guthii na mbere na manirira ore mahana. Dikonsa kuma Bethany nio magututeithiriria gutara mihothi itu ihinda riu ria kinya netikire gwika uguo. From youth desk ni maramucokeria ngatho yuthi na no marathii na mbere makiririkanagia a yuthi atiri on Thursday ni gukoragwo na fellowship guku. All youth are invited from 5:30 p.m. All youth are invited from 5:30 p.m. wakuwa wanakuja hapa. From evangelism ni maraturirikania mahoya maria makoragwo kuo guko Monday, intercessory prayers, na no maratu encourage ithuothe twitikire gukaga from 5:30 p.m. na tugatuika akwirathimiru. From PCMF desk kuna commissioning, kuna admission, dedication and commissioning, admission, dedication and commissioning of men on 6th September 2026 mwaka uyu, next month. Those who are willing, aria marenda gwika uguo, aria marenda admission kana ko dedicate kana commissioning ni maroria na gitio metikire ku register na officials. Ndikate na official a PCMF guko nikuonete Alex
sijui kama tuko na official PCMF. Yes, please do so. Wale wanataka kufanyiwa kazi, admission, dedication or commissioning. On Wednesday, ithuothe tugoka guku tutigathie district ine tukagomana guku ithuothe from 5:30 p.m. ithuothe twitikire gugoka na twirathimirwo hamwe, koguo tutigathie district tugakorwo guku. Kuna invitation ya Elder Nancy Wangui Gisharu iri gukorwo guku PCA Berea thaa 8 marikirio kuodini gukuria maguka guku gukona luncheon. Yaratu invite hamwe na family yake tuke tunyitanire nake ucokeria Ngai ngatho na gukungwira hamwe nake. Onake Elder Stephen Juguna Maina ni agukorwo na luncheon yake kuria Kahugu Gardens ni kuria twathiete hindi ya Centennial igukorwo kuu okuma thaa 8 ni gukona luncheon na ni maratu invite, koguo twitikire kunyitirira family icio ni tondu wa gukungwira Ngai na kumwambararia. Imenyithia cia kinya hau ndamwendithiria wiki na kirathimo na Ngai amwike wega. Asante. Ningependa kualika watoto hapa waweze kuombewa. Yes. Watoto tuje mbele, kama wewe ni mtoto kuja. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy. He has taken away my sins away. I'm happy, so happy. Haya, tuko aje? Tuko sawa? Good morning. Haya, tusoge mbele kidogo. Kesho ni siku gani? Mwingine ananiambia shule, mwingine Monday. Kesho ni siku gani? Which day? Monday, si ndio? 24th. We are going back to school, na ninajua ya kwamba tumefanya homework. Tumefanya. Nani bado? Tukamsaidie. Haya, sisi wote tumefanya, si ndio? Kwa hivyo leo ni kwenda kutafuta vitu zetu. Uniform najua iko safi, imewekwa pahali pazuri. Kwa hivyo ni kuweka vitu zetu zikiwa tayari. Sasa kesho ikifika twende tukasome, si ndio? Sababu tunajua tamu hii ingine inakuja ni tamu ya miezi miwili. Ndio tufanye mtihani pia turudi nyumbani. Kwa hivyo tukienda shule tuwe watiifu, tutii walimu wetu na tusome kwa nguvu, kwa sababu ni kumalizia, tunaenda kumalizia. Kwa hivyo wazazi tusimame tuombe pamoja na watoto wetu. Kati tunaomba tunafunga macho, usiangalie mimi, usinione. Tuombe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twathengerera mbere-inĩ yaku Ngai. Mwathani tũrĩ na ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona nĩ watwaranĩte na ithuĩ Mwathani, ũgatũmenyerera na ũgatũrĩithia na ũgatũgitĩra kũrĩ mogwati maingĩ Mũthamaki. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ mbere-inĩ yaku tũrĩ na ngatho rĩngĩ Mũthamaki nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai. Thengio Mwathani nĩ gũtũrathima na ciana ici Mũthamaki mwega. Ici nĩ kĩrathimo na kĩheo kumana na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩkĩo Mwathani tũrenda kũmaneana na kũrĩ we Ngai witũ. Thengio Mwathani tondũ nĩ mokire holiday Mũthamaki mwega, na tũgĩkũhoya ũtwarane nao Mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha. Noguo Ngai witũ wĩkĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani,
ukamamenyerera na ukamareithia na ukatwarana nao Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia Mwathani. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa aciari ao Mwathani, ona nĩ ũndũ wa kũmekĩra hinya wa kũmarera Mũthamaki, ona nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra makĩrera ciana ici Mwathani. Nĩ twoiga nĩ wega na twambararia ũnene waku rũcinĩ rũrũ. Na rĩu Mwathani tũkwenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ rũciũ kwambĩrĩria tamu ya gatatũ Mũthamaki mwega. Twahoya wambanĩrĩrie nao kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩke gĩtagatĩ na ũkarĩkanĩrĩria nao Jehova Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩkona nĩ marĩkĩrĩria tamu ĩyo ya gatatũ Ngai, no tũgacoka gũkwĩra nĩ wega Mũthamaki mwega. Rĩu gĩtwarana nao na ũmanyite na guoko gwaku gwatha, ũkĩmagitĩre, ũkĩmamenyerere na ũkĩmareithie Mwathani, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Ithe witũ wa matu-inĩ. Aciari ao Ngai witũ kĩrĩa mabataire igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, wĩtĩkĩre kũmahe tondũ we wĩ mũheani Mũthamaki, na nĩgetha matikae kũũria gĩtũmi gĩa kũmahe ciana ici Jehova. No Ngai witũ mone kĩheo kĩnene Mwathani ũmarathimĩte nao Ngai, kĩmaprovaidĩre tondũ wĩ Ngai ũprovaidagi Mũthamaki mwega. Ũkĩmekĩra hinya makĩmarera Mũthamaki ũiyũrĩtwo nĩ tha, na nĩgetha Mwathani matikae kũrwo nĩ hinya Ithe witũ wa matu-inĩ. Gĩthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmagitĩra Mwathani. Ona ciana ici Mwathani twacieteria health njega Ngai, magĩthoma kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmagitĩra kũrĩ mĩrimũ, wĩtĩkĩre kũmagitĩra kũrĩ mogwati njĩra-inĩ Mwathani, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũũre ũgocetwo nĩ ũndũ wao. Ithe witũ wa matu-inĩ kĩmeka wega na ũmatungatĩre, ũkĩmakunĩke na thakame yaku ĩna hinya na ũhotani Mwathani, na nĩgetha Mwathani matikae kuona ũru Jehova Ngai. Na twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Mwathani witũ. Tuseme amen. Amen. Tutaenda tukasome. Rĩu nĩ ihinda rĩa mathoma, and the readers will introduce themselves and where they are reading from. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 40 verse 31. Isaia 40 verse 31 nĩngũthoma. No rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokerio nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona rĩngĩ nĩ magĩtwara ũrũgũ na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Nĩ ngũthomaga njĩtagwo Yvonne. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩa kerĩ kuma 2 Corinthians 4 verse 16. Nĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko na ndĩ mũhonoku. Akorintho wa kerĩ 4 kwambĩrĩria hau mũhari wa 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro, ĩndĩ rĩ ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wana igũrũ athiaga o akĩũmbũthaga rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wana thĩinĩ athiaga o akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Ngai wa muoyo arathime ithoma rĩu na tũrathimwo. Let's appreciate them better. Rwĩmbo rwa mũhunjia 72 new 58 old, Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma. Jata
asifiwe. Nĩngugĩte marĩtwa makwa njĩtagwo Gerard Karujugo wa muthe na makĩria ũguo nĩhonokete. Ngai nĩanjĩkĩte wega, ndĩna thayũ wake na makĩria ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ngakenerera Ngai nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ rwega atukinyithia tũke nyũmba-inĩ ĩno yake tũigue kiugo gĩake na kĩrĩa tũharĩrĩire. Bwana asifiwe. Na tukamũkenerera na nikwenda gucokeria arĩa mathoma nĩ mathoma wega. Mungu awabariki, umesoma vizuri sana. Ndona nginya mena kiondo anga nĩ marathiĩ thoko mauma gũkũ na nginya ciondo. Umesoma vizuri sana. Mungu awabariki na amweke wega. Rekei tũhoe. Jehova we mwathani witũ, nĩ twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũka kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũkĩgayana tũrahoya roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ na warie na ngoro citũ. Nĩ tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ twathomerwo wega mũno nĩ athomi acio matũthomera na matũthomera kuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 40:31 na 2 Corinthians 4:16 na nĩ matũthomera wega mũno na Ngai wa mwana marathime. Na topic itu tũngĩmĩrora kuma mathomo macio twathomwo nĩ about renewal of our spiritual renewal, kwĩruhio kĩroho. Na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria thiĩ ngĩhũthagĩra lugha cierĩ, Gĩkũyũ rĩmwe nĩ gĩthiaga rĩmwe gĩkaringa ihiga, so tutatumia lugha zote tatu. So it's a spiritual renewal na nĩtũraririkanio ũhoro wa kwĩruhĩrio hinya nĩ Ngai, twĩruhĩrio maroho maitũ hinya nĩ tondũ nĩ tũthiaga tũkanoga. Bwana asifiwe. Oguo ngo encourageaga youth, mũndũ nĩ athiaga akaigua akinya mũico. Ndiĩ kana no nĩ njigu ũguo. Kwenda mũndũ athiaga ta ithuĩ andũ maikangĩtie tũmĩaka, nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ athiaga akaigua akinya mũico. Bwana asifiwe. There is time that reaches hata wanasoma wanafika mahali unasikia you are almost to give up. Isn't it? You are almost throwing in the towel. But we are here to be encouraged that there is a God of another chance. Bwana asifiwe. There is a God who is going to renew our spirit. There is God who is going to uplift us. Though kwa Kizungu inasema, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not go weary. They will walk not be faint. Bwana asifiwe. Watatembea na watachoka. They will fly and they will not get weary. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga o ta mũndũ ũkaigua harĩa ũkinyĩte wĩ mũico. Wanakinya hau. Bwana asifiwe. Kana nĩ nginyaga hau. Twanakinya hau tiguo in life. But God is so faithful. He's so kind. He has come to tell us ati hata kama tunapitia janga gani, ona ũngĩkorwo ũragerera thĩna ũrĩkũ, ona ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta ũgũcoka na thutha, please don't give up. Na nĩkĩo nda encourage youth aitũ, please don't give up. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mara give up in life. Ndĩronire mũndũ ũrakommitire suicide, a very senior person, ngũthomaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ. A lady, I think from KCB, very senior person, committed suicide. Juu amefika mahali life imemlemea. She committed suicide. But we are here. God is coming to tell us, don't give up. He maũndũ marĩa tũfacaga ihinda rĩrĩ, there is financial challenges, unemployment, there is economic hardship. Ithuothe tũrakaiguĩra, ĩtiguo andũ othe no maraina karwĩmbo karĩa karainwo na gũkũ nja, na ũkona kwĩ handũ hakinyĩte, unasikia mayutu wanasema form haijajipa. Si wanasemanga hivyo? Form haijajipa, lakini nimekuja ku-encourage form itajipa, si ndio? Form itajipa because God is coming to renew our spiritual welfare with him. Bwana asifiwe. He's coming to renew us daily and daily and daily. God is with us. I have come to assure you that God will come and renew our spirit. Kuna mahali pia kuna kuwaga na chronic stress. Handũ ũkinyaga ũgakorwo na stress.
ukaremwo ni kumimanage ukaigua ta ungiruta muoyo kana ukaigua ta ungikinya mwisho, but I have come to you have overworked aria mandikitwo wira kana aria meandikite wira kwi handu hakinyaga ukona business is doing normal well, the business is about to crumble, inaisha na uiturire mbeca ciaku ho ciothe kana mwana ta waku uiturire mbeca he mwana ucio, but the child is not performing, but the child zile vitu anafanya hazikufurahishi. Mwana ukona wamurerire wega kuringana na Ukristiano, no ndoka gukwira atiriri kwi Ngai wa ihinda ri kwi Ngai wa ihinda ringi ukaga agaturinwira strength oguo twero ona twakinya handu ukaigua ta ungikinya mwisho. Tariu tungirora an eagle ni ndiramirora ngithoma verse no, an eagle ni ndege ni nyoni iria ithiaga kuri iguru makiria na ithiaga njirago ungithoma horo wayo ikuoya nyoka. Tariu ingiuka yoe nyoka haha nimenyaga inginyitira nyoka haha cikare nayo haha, nyoka iyo ni kume overpower. Bwana asifiwe. Tondu this ground is favorable to the snake, so what the eagle does, it comes and snatch the snake, ikamitwara iguru, ikamitwara kuri iguru fiu. The snake cannot survive there. Bwana asifiwe. So the battlefield may change. The battlefield is favoring the eagle, not the snake. So the snake will be overpowered. Sindio? Nyoka ni gutuika kuhotwo tondu itwarirwo kundu itoe kuruira na eagle ni kuruira ku iguru, so it will be overpowered ni tondu wa nyoni yo guthie kuri iguru. Uguo niguo turerwo an eagle ne thiaga eiki, eagle ithia eika na yatua gwika undu ikaga eika. Eagle ku hindi kinyaga yakura muno ithiaga ikehitha kundu iguru irima-ini na igathie ikaruta nginya guoya ikaruta feathers ciayo ikaruta ciothe na ikaruta nginya mikanye ikaruta nginya ndwara. It starts afresh, ikajia ringi muturire na ukona ni yatuika ya kuhotana ringi. Bwana asifiwe. Ni tondu he handu irakinyite ikaremererwo ringi igakura ikaremwo nginya ni kuhita, no ithiaga handu ikameditate ikaruta guoya feathers iria inacio ikaruta nginya mikanye. It stays there for sometimes na ikiuma hau yukaga ringi na hinya ungi mweru wa kuhita na wa kuria. Ni tondu kuria thia kwihitha no yoyoi na kuu ni kwirutaga hinya wayo. Bwana asifiwe. We umuthi urorio we urutaga hinya waku ku. Bwana asifiwe. Kuri aria marutaga hinya wao kwi mbeca, mbeca ndiroga ni njuru. Kuri aria marutaga hinya wao kwi indo cia guku thi. Bwana asifiwe. Kuri aria mehokete aria angi na kirikaniro ni gitwirite atiriri kurumu ni mundu uria wihokete mundu wa. Bwana asifiwe. Caste is the person who depends on other person. Si ndio? Ati mimi una depend na mimi nitakutolea form. Mimi sitakutolea form, nitakuangusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuli hamwe. Turero Ngai, we have to depend on him. Ni tondu wa kweroherio hinya na twarora maundu maria turaface as land in the world of today. Kwina financial challenges, unemployment, economic hardship, kwina andu mendete maundu perfectionist na kwina chronic stress and overwork, maundu maria turagerera in our daily lives. Na maundu macio ni mathiaga rimwe magatugita hinya, mundu akaigua ta angicoka na thutha na akaigua ta angitiganiria. Ona rimwe nituonaga andu magitiganiria family ciao, ona muthuri akeita kana mutumia akeita akeruta muoyo ni tondu wa kwaga kumenyana na Ngai kana spiritual growth yake kana renewal yake ndinatuika kurenew. Bwana asifiwe. Na tukirenew kana tukigerera ka process gaka ka kurenew, it's a process. Ndio pitie hii process, it's a process that takes time. Tutira ashuo ate ukohola umuthi kana gukwagirira umuthi asa. We are renewed through waiting. Tutuikaga akorohirio hinya na gweterera. It is not passive. It is not passive. Tikaundu ate kahitukaga uguo gagekika. It is waiting and waiting. Na through waiting ni kwa mundu athiaga akigiaga na character, agathia akigiaga na hinya,
na agathi agikaga maundu manene. Bwana asifiwe. He challenges da koretwo nayo muturire-ini wakwa, na rimwe tukiaria na muthuri umwe ngikimwira maundu maria ngereire, na agituika kunjira atiriri, angikorwo we ndunagerera maundu macio, how can you encourage someone who is passing through? Angikorwo we ndunagerera, akinjira no ngiyogerere maundu mariku maya nigetha ugatuika encourage kwi mundu uria ungi, na mundu angigiuka hariwe akore ndwagereire kaundu-ini ta kau, no nawe no you are born to go down, no angikorwo wina hinya na no overcome kaundu kau, you can testify to him, kana no mu encourage umire aka ni gatu karahituka, ni kahinda karitu utuike wa kurugama ringi. Na hindi iria watuika renewed ni uthigiaga na hinya uki, unapata nguvu zingine mpya. Bwana asifiwe. Dikana no njiguaga dauma kuhoya ngino igua taweruhirio hinya. Kuna wakati nafika wakati kama huo, na no demo encourage no muririkane mundu wetagwo Musa, ko hindi mathiaga kuhoya akoya moko na iguru akaremererwo, na aremererwo are magatuika kuhotu, no ku handu hakinyire akigirirwo mo andu aya makimunyitirira moko magikara thi mamunyitirira moko nigetha mathaithanirire, na riria aiguaga ta kuhotwo riu acio mamunyitirira kuria magituika gucinda. Etiguo gutuikaga niguo tuthomaga ati magituika akuhota ni tondu ni amahoyagira na ni ari na renewal, na hari na magatuika renewed ni tondu ni marathi na mbere na mbere, mundu ramathaithanirira kwi Ngai nake Ngai akaruta wira thiini wao. Bwana asifiwe. Uguo niguo turerwo, uguo niguo turencourage, be renewed in the spirit. Bwana asifiwe. Be renewed. Ndugetikara o uguo uikaraga kana uguo. Unajua kuna wakati mwingine you got saved na umekaa tu hivyo. Bwana asifiwe. Unadole gikundi-ini au fanyangi jambo au endangi district, wewe uko tu, wewe uliokoka tu, wewe uko tu. Bwana asifiwe. Those are the kind of people that are being encouraged to build in their strength, to be renewed in their spirit. Bwana asifiwe. Tutuike akweruhirio nyinya. Na how do we or how are we renewed? How are we renewed? One, through repentance. Tutuikaga akuriniwirwo hinya kana roho tutuikaga akuriniwirwo hinya through repentance. Tutuika akuhera niweka mahitia kana niwathie against the will of the God, turning away from your sins. You repent. Dikani muradika. One is repentance, through repentance. Ukirepent kwa Mungu, your spirit is renewed. Bwana asifiwe. Uiguaga ona wewe hoko ni kimurigo, ukaigua nema nindo hoko ni kimurigo, na Ngai agatuika wa kuiguira tha. Ungithoma Acts 3:19 ni kuona uhoro ucio. Na nitore encourage through repentance we turn away from our sins. Tuka encourage to tuke a turn away from our sins. The other thing is through confession. Acknowledging sins before God, it opens a way for cleansing. Acknowledging sins before God, it opens the way for cleansing. 1 John 1:9. Ati uka confess, ati nuhititie na uka acknowledge kwi Ngai uhanagira. Bwana asifiwe. Kwi Ngai uhana andu nimeteketie uguo niguo twitikitie thituguo, uguo niguo twitikitie Ngai ni atuhagira mehia, twathie kuri we ni atuikaga wa gutuohera, na uguo niguo twitikitie ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe thituguo tugaga, na Ngai ucio ni utuhagira mehia maitu. Na to encourage you, if we acknowledge sins before God, it opens the way for cleansing. Ugithoma ibuku ria 1 John 1:9 ni kuona uhoro ucio. The other thing that help us to be renewed, it's through prayer and communion. Prayer and communion. Kuhoyaga na kunyitanagira. Communion. Bwana asifiwe. Madani ya kumio nimugucokia. Madani ya kumio mutigacoke. Ni ndiaragia na hinya na ndiaragia muno no kurikia ndirarikia. Through prayer and communion. Ati tugatuika daily prayer brings peace. Mahoya ma o muthenya ni marehaga thayo.
mahoya a muthenya kuri andu mokiraga maringite murengeti uguo ngari ni akaririkana ndina matatu-ini kana ngari ni agitwara akaririkana ndina hoya. Bwana asifiwe. It is good to be prayerful. It is good to be prayerful. Kabla mulale mnaomba, ukira hoya, utathiete hoya, ngari ni hoya. Bwana asifiwe. It brings peace. It brings peace in yourself. Udosio number 4, it is a mention in the scripture. Kuingira thini wa kiugo, a mention in the scripture. Tugetekira kiugo kigie thini witu. Psalms 119:105 yugaga kiugo kia Ngai ni kio theri witu. Nasifiwe. Wewe mulikagirwo ni theri uriku ukiumagara. Wewe uri uguo. Wewe unamulikiwa na mwangaza mgani ukitoka? Saa kudajua sikatai, kuna mataa usiku, but which light? Ni utheri uriku ugutongoragia? Ni utheri wa Ngai kana ni utheri wa andu? Bwana asifiwe. Tukorio to immerse ourselves in the scripture, tugatuikaga guthoma kiugo nigetha tukagia na utauku, tukagia na umenyo wa muturire we turaikara. Ungikorwo utaui scripture, my friend, my dear friend, my sister and my brother, you are born to fail. Bwana asifiwe. Ni ugutahonera hacia guku thi, ni uguka wiwo kaundu wone anga kau kahitukire. No ungikorwo ui kiugo na Jesu ni ui kiugo, ona riria eragwo acenjie mahiga matuike migate, he handu rire Saitani atiriri to migate ngituria mukio muoyo tiguo amuri, but the word of God, kiugo kia Ngai no giturie mundu muoyo. Na riu niguo ahotire Saitani ni tondu ni ui kiugo, agathie akamwira Ngai, wewe ugaga we muru wa Ngai, ndukiikie kuma kuri iguru wihurithie thi, wihurithie haha thi, na nitwetiki ni agikoni wetikitie Ngai ni agukunyitirira na araika aku, akamwira atiriri ndukanagerie Ngai waku. Bwana asifiwe. Etigo mwire, don't test your God. Ni tondu ni kuri kugeria Ngai. Uguo niguo rutureru. We immerse ourselves, immersion of ourselves into the scripture. Tugakorwo turi kiugo na kiugo kiu gigathie gigitworohagiria hinya na tukimenyaga uria guthia na mbere. Number 5, yes. Obedience, being obedient. Being obedient also renew our spirit. Being doers. James 1:22. James 1:22. Igatwira we be obedient, tugatuika akuigua kiugo kia Ngai na gwikaga kuringana na Ngai uria aratwira. He handu ibuku-ini rikani Samuel yugaga Ngai ni atiite obedience gukira sacrifice. Etiguo rugite, he acknowledges obedience more than sacrifice. Ati ona ungiuka muthinjire ndegwa nene haha na nduramutithia kana ndumuiguaga mutiri hamwe nake. Bwana asifiwe. Kuguo twitikire gutuika obedient. Once we become obedient, our spirits are renewed. Nitugutuika akweruhirio hinya. Undu ucio ni number 6, through fellowship. Encourage from other believers, encouragement from other believers. Na nikio tu encourageaga andu tugathie district. Bwana asifiwe. Tugoka mahoya maguku mande, tugoka youth fellowship, tugoka PCMF fellowship, tugoka women's guild. Etiguo twikaga ni tondu wa ku encourage ari angi ni getha tuthie na mbere thini wa kiugo kia Ngai. Tugi apply uhoro atia? How should we apply this renew ama haya maneno tumesoma? Tugime apply atia thini wa miturire ino itu? How should we apply them? 1, beginning each morning with a scripture. Uka make sure ni wathoma Bible. Bwana asifiwe. Okay. Bwana asifiwe. Ni wathomaga Bible nigetha ugatuika kurenew spiritually. Bwana asifiwe. Ni tondu riria watuika wa guthoma Bible ni tuikaga renewed. No, ni to encourage ni nyonaga andu magithoma Bible through their phones, of which is very good.
it is very good. No, the moment wathoma Bible na data yaku ione woneka message gokaga TikTok ukwamba kwehera kirikaniro-ini ingire TikTok na guthomaga Bible umite Juja rĩngĩ kwa ũgũkinyĩte Kimbo ũgũkora wĩ TikTok na wĩ Nairobi wĩ harĩa survey wĩ jamu-inĩ na nĩ wacũnga no ndũnathoma Bible kĩrĩa weka nĩ TikTok wona nginya waigania. Bwana asifiwe. Wacoka wacũnga ĩtiguo gũthiaga. Niĩ ndanekora ma victim wanathiĩ gũthoma Bible ũkaona atĩrĩ ndingĩthomire ka message agahe mũndũ ũkũnjokagĩria message WhatsApp ũgakora ndũnacoka kĩrĩkanĩro-inĩ rĩngĩ wathiĩ ũtĩkĩtwo ũguo TikTok, Facebook, kila kitu mara unajisikia uko Nairobi au kusoma Bible. Si ulikuwa unasoma kwa simu au kusoma Bible. Ukifika Nairobi ni kazi. Jioni tena ukiingia kwa basi huwezi soma Bible, umechoka, si ndio? Ni kurudi. But you are being encouraged. Start your day by reading the Bible. Start your day by reading the word of God. Bwana asifiwe. Tuwatuĩka wa gũthoma kĩrĩkanĩro. Nyonaga Muslims, our dear Muslims, ni mendete gũthoma Quran muno. Na ikifika wakati wa kuswali kwa Muislamu ahigaga duka dikani Mungu anafunganga initially duka anaenda kwa msikiti, si ndio? Onaugithie kũrĩa kĩa maiko arĩa mathiaga kũgũra nyama kwĩ mathaa makinyaga ũgakora gũtirĩ mũndũ ũrendia nyama, othe me mũthigiti mathiĩ kũhoya. Ĩtiguo matigaga Christians. Ithuĩ tũtiĩtanie na Ngai, tũtithome kiugo kĩa Ngai nigetha tutuĩke a gũkũra, tutuĩke a kũrenew strength, tutuĩke a gũkũra, tutuĩke a kũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ezekiel handũ augaga mũndũ wa Ngai ndũrĩe kiugo gĩkĩ, na rĩrĩa anjirie gũkĩrĩa akiuga kiugo kĩu kĩarĩ gĩthaka mũno. The word was very good. Twĩtĩkĩre kũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, twĩtĩkĩre gũthoma kiugo kĩa Ngai. Wana youth mkirudi shule, be encouraged to be reading the word of God. Bwana asifiwe. Mkuwe mnasoma neno la Mungu. The other thing is midday renewal prayer. Have a midday renewal prayer. Naigana mahoyaga muthenya mutikoe moko. Ndikwenda kumenya. Naigana mahoyaga muthenya katikati ya siku mutikoe moko. Bwana asifiwe. No nĩtũthomaga handũ Daniel. Twĩragwo Daniel ahoyaga maita matatũ. Na athiaga handũ igũrũ akahoya agacoka. Na Ngai wa Daniel nĩ amaiguaga na Meshach. Nĩ matuĩkaga na kũgĩa nĩ magĩaga na ka pause kana ka break kanini karĩa ũngĩgĩa rĩngĩ ka break time kana lunch time ũgathiĩ ũkahoya ũgacoka wĩra-inĩ waku. Onakorwo no biacara yaku you take time ũgathiĩ ũkahoya. Ndikwenda kũria ndegana mahoya macio tondũ no korwo nĩ ithuothe tũhoyaga. Bwana asifiwe. No korwo nĩ ithuothe tũhoyaga no angĩkorwo ndũtĩkaga pause hata unaweza kuwa tu mali huko tu no wĩtue nĩ gũcũnga wacũnga ndĩtuaga ũguo ũgetua nĩ gũcũnga wacũnga no nĩ kũhoya ũraho nĩ kũhoya we nĩ ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. You take a midday renewal prayer na watuĩka wa gwĩkaga ũguo you will be renewed. Believe you me, you will be renewed. Nĩ tondũ nĩ wa take pause ya life yaku wa reflect maũndũ marĩa wĩkĩte maũndũ marĩa ũtekĩte ukama commit he Ngai na ukakoma Ngai no ũgũkinyĩtie hau. Ĩtiguo no ũkũrutire haha agũtwara to point B na nĩ ũrutĩte wĩra na ũkamwa acknowledge Ngai wĩ mwega ona rĩrĩa ndĩtua gũcoka no ũgũkorwo ũrĩ mwega. Bwana asifiwe. The third one is end the day by reflecting on how God sustained you even in weakness. End the day by reflecting on how God sustained you even in weakness. Nĩ tondũ tũkũgerera maũndũ marĩa magĩrĩire kwĩ hĩndĩ mũndũ ageragĩra kana ũgakora nĩ ũcokire thĩ. Bwana asifiwe. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũtokire wa gũcoka na thĩ. Nĩkĩo tũrerwo even in your weakness reflect and recognize God how he has sustained you. Ũrĩa kũnyitĩrĩire nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mategete matu kana magũtegeire. Ta rĩu for instance tũngiuga kũrĩ andũ maumire gũkũ na rũcinĩ mathiĩ na ngari, maybe a person amepata accident, si ndio? We nĩ kwagĩrĩra wagĩrĩire mũno ũtanagĩa accident. Rĩngĩ uma haha wathiĩ Nairobi kana wathiĩ Thika, we nĩ kwagĩrĩra wagĩrĩire mũno hata wacha kutoka Thika kuma nginya St Paul no ũgũthwo nĩ nduthi na yũre
we ni kwagirira wagirire muno ndunagutho ni nduthi no ni hagia mundu ungi aguthwo. Bwana asifiwe. Na atuika wa gwitika kana atuika wa gutuika kionje kana maundu maria makihanika wewe, even in those weakness God has sustained you, si ndio? Mungu amekushikilia atuika ku reflect maundu maria Ngai akugereria through kana maundu maria ugereire even in your weakness. Kwa hindi uguthie wageria wahingura biashara, kwa hindi ndendagia matunda haria Horo 6. Bwana asifiwe. Hindi ndendagia matunda haria Horo 6 na nindageragera ihinda riritu muno tondu ni ukire na makorofia ni meruire na gutire mundu urakuria no ngihitania matiria hau ni makuiyo. Bwana asifiwe. No matirenda kugura ndikani maranyita point yako, matirenda kugura no ngimatiga hau no makuiyo. Bwana asifiwe. Ngiyo kaigwa to ngimahura mateke. Bwana asifiwe. Ndendagiria matunda hau gakibia na ndakinya ihinda ma ngaigua ma I'm almost giving up. Weakness, you know weakness issue. You are going through the weakness part. Na unasikia kabisa umefika mwisho. Matunda ni meruire na ni ukio matunda maticokagio reverse. Toto akigura matari meru. Ningĩ wagura matari meru ukaigua customer akuria, "Ngai kĩogũrire matari meru." Ngai ũkarigwo rĩu ngũmwĩra atĩ. Meru ningĩ ũkamwĩta customer nĩ mareruire. Ũmũthĩ ndikwendaga. Na nĩ warakwĩrĩte atĩa? Ndĩrenda maria meru. In those weakness Ngai no Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩiguaga Ngai no arathiĩ agĩtũheaga hinya. So be encouraged in your weakness. Uka recognize Ngai, He has sustained you in those weakness. No korwo nĩũkũrĩtie mũndũ harĩa kana nĩagũthiĩ Juja arĩa makua na nduthi akwĩra ca akinya harĩa mbere ũkona oya nduthi na agathiĩ ukarigwo atĩrĩ ĩno yakwa nĩki ihana arege ĩno yakwa nĩki ndiracuka mũndũ haha nĩanyita ukarigwo atĩ ngeno yakwa ihana atĩa no twakĩrutaga mawĩra macio no Ngai nĩ Ngai mũnene ũgatuĩka sustained in those weakness. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ no nginya tũgerere maũndũ macio no kuona ũcio nake no akũhoete one customer we nawe wariganĩrwo ona no korwo no akũhoete no waku nĩ mũige, si ndio? To be encouraged na tũgatuĩka sustained through weakness maũndũ marĩa tũragerera. No nyende elaborate the word renew in acronym. Renewal imaanishaga R inamaanisha restore. You be restored. You be restored. You be restored. Tugatuĩka agũcokererio rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo ũragerera mahinda maritũ twĩtĩkĩre to be restored back to our God. E stands for encourage. Encourage. Na nĩho tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, in fellowship we are encouraging each other. Tugatuĩka andũ a encourage each other. In 1 Thessalonians 5:11. 1 Thessalonians 5:11. Tuka-encouragewo ithuĩ tũhonokete, ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai, tũgatuĩka andũ a encourage each other. Tũtikanarehe mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩ. Bwana asifiwe. Ndũkanetĩkĩre brother athiĩ thĩ, ndũkanetĩkĩre sister athiĩ thĩ, ndũkanerĩre wewe wĩna mũtu nĩguo tũrerwo. Encourage him, encourage her, nĩgetha mũtũrĩre ũhũthe thĩinĩ wake na nĩgetha Ngai atuĩke wa kũgocwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. N stand for nature. Nature ni maũndũ marĩa tũragerera gũkũ na nĩkĩo njugire there is nature, there is unemployment, there is chronic stress. Kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna financial stress, mũndũ agereire maũndũ maritũ nginya wamũhũrĩra honi bara arahũgũka agakũrora ũguo ona ndangĩehera bara rĩu ũkehera ũguo ũgathiĩ nĩ tondũ mũndũ ũcio ũngĩmũgũthama no akũringire na ihiga. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio maũndũ marĩa agereire, it is nature. So we are encouraged by the book of Hebrews 10:24 to stir up our faith, to stir up our spiritual growth through nature. Tugatuĩka a stir up our spiritual growth in nature. AGE tukinyete E, it is empower. Empower one another. Empower one another. Strength through spirit. Tugatuĩka a strengthen mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Acts 1:8, spirit of power. Tugakorwo na roho
wa hinya wa kumanĩrĩria nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio nĩ rũritũ, no twĩtĩkĩtie Ngai, he will empower us, we will empower each other, we are going to walk side by side. Oria tuonaga baiki igithie, baiki itwaragwo na matanga rĩrĩ etigo rĩthia ũguo, it is encouraging each other, watũra rĩrĩ gũkĩra ũguo nĩguo tũrerwo, we encourage each other, we empower each other, nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ tũnyitanĩrĩire na nĩ rũgũtuĩka rwa kũhũtha. Bwana asifiwe. We are in which letter? Witness. W is it witness? Oh, maybe with the nature empowerment. Witness, witness. W for witness. Testify of God's grace. Testify of God's grace. Matthew 5:16. Unatoa ushuhuda ni tondũ wa Ngai ũrĩa gwĩkĩire, Ngai akũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa wahonokire, kuma rĩrĩa wamenyanire na Ngai, nĩ ũthiĩte karũgendo nake. You are testifying of God's doing. Ndigwĩciria he mũndũ haha ũtanĩra kaũndũ Ngai amwĩkĩire, ona angĩkorwo ndagwĩkĩire maũndũ manene, kaũndũ kau kanini. Bwana asifiwe. Kaũndũ kau wona kanini, kau Ngai agwĩkĩire, ĩtwo testify nako. Na nĩkĩo Isaya arĩ na courage akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ririkana kaũndũ ndanagwĩkĩra. Ĩtigwĩrire Ngai, ririkana kaũndũ ndanagwĩkĩra. Na Ngai akĩririkana na akĩongererwo mĩaka ĩngĩ 15, nĩ tondũ nĩ atestifyire ũrĩa anekĩra Ngai. Na Ngai akĩririkana, nĩma mũndũ ũyũ anaruta wĩra, nĩma mũndũ ũyũ nĩ anyendete, na agĩtuĩka wa kũnĩkarĩrio prophet ũcio werĩtwo mũndũ ũcio nĩ agũkua, agĩcoka akĩmwĩra Ngai nĩ akũigua, na nĩ tondũ wa gũtestify ũguo wa testify, Ngai nĩ akuongerera mĩaka ĩngĩ 15 wĩige nyũmba yaku in order. Bwana asifiwe. Tutuĩke witnesses nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Tũtingĩkorwo tũtarĩ na kaũndũ Ngai agwĩkĩire, nĩ maũndũ maingĩ Ngai. Testify of God's goodness, si ndio? Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them one by one, and you surely see what the God has done. Si amefanya mambo ya ajabu. Ona huku gwitũ Ngai agĩtwĩkĩire maũndũ manene. Tũgĩũka gũkũ ndiĩ nĩ watũmĩte kabisa kaũrĩa tũkĩte tũikarĩte haha tũ elders. Haha hatiarĩ kĩndũ. Haha harĩ atumia angiru ndimainaga mathiũrũrũkaga haha. Gũtiarĩ kĩrĩa kanitha ũyũ, but we can testify of God's goodness. Twĩ nyũmba-inĩ tũtiuragĩrwo, ĩtiguo. Twĩna kamera ta ĩno, twĩna maũndũ manene, twĩna nyũmba tũraka harĩa na twĩ hakuhĩ kũmĩratha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. We have witnessed him kuma rĩrĩa twokire gũkũ ta Berea. Ngai nĩ atũnyitĩrĩire, Ngai nĩ atũnyitĩrĩire. Yes, we have witnessed God ona family-inĩ yaku. Kuma rĩrĩa wagĩire mwana, rĩu mwana nĩ akũrire, nĩ uma nĩ athiĩ na wĩra, ĩtikĩrathimo kĩa Ngai. You have witnessed of God doing. Bwana asifiwe. Na ũkanjia nginya gwĩtwo cũcũ kana guka ta harĩ ona ithuĩ tũrorete kũrorwo gwĩtwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ A, it stands for align. Align yourself, walk in God's will, walk in God's will. Utuĩke wa gũthiaga na njĩra cia ũngai. Romans 12:2 yugaga the transformation of our minds. Ati hakiri citũ tituĩke cia gũtransformwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Romans 12:2 yugaga. Tutuĩke a gũtransformwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No tũtigatuĩke a gũtransformwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Tutuĩke a gũtransformwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na tũtransformwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtuĩka aligned. Nĩ tũgũtuĩka aligned, gũtwarana ũgatwarana na Ngai, align with God, gũtwarana na Ngai, na nĩ ũgũtuĩka wa kwĩrathimirwo nĩ tondũ Ngai nĩ agũgũtransform. Na ĩngĩ nĩ love, of renewal. Love is a foundation of renewal of our spirit. Tugatuĩka a kwendana, kwenda Ngai. 1 Corinthians
kira hinya ũngĩ mwerũ na mwekĩrwo hinya ũngĩ mwerũ nĩguo twerũ mĩĩrĩ itũ na nja nĩ mĩhutie kana mĩĩrĩ itũ nĩ ithiĩte kanoga mwĩrĩ wa na thĩinĩ roho waku wa na thĩinĩ utuike renewed ũguo nĩguo 2 Corinthians 4:16 ĩratũencourage tutuike renewed thĩinĩ witũ tutuike akwenda Ngai na kũmũcokerera no nyende kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ renewal is not one time event atĩ kwerũhĩrio hinya ti kaũndũ gekĩkaga pap ti kaũndũ gekĩkaga ona ihenya Bwana asifiwe ti kaũndũ konekaga ũguo but it's a daily gift from God it's a daily gift from God atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũkĩerũhagĩrio hinya nĩ Ngai o mũthenya no kaigua andũ mauga atĩrĩrĩ ti itherũ ndũgũ ĩno nĩ ĩtiguo kũrĩ mũndũ ũngĩrora ũguo kona atĩ mũndũ ũyũ ndahanaga ũũ mĩaka 5 mĩthiru mũndũ ũyũ ndahanaga ũũ mwaka ũmwe mũthiru mũndũ ũyũ ndahanaga ũũ rĩrĩa twĩrĩgaine nake nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩerũhagĩrio hinya nĩ Ngai na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ renewal it is not one time event ndukanecirie ũgũtuĩka renewed with one time atĩ wathiĩ kũhoya nĩguo asa it is a process kuomba mchana kusoma Biblia kuomba kufunga ndikwenda kũria nĩ igana mahingaga gũkũ amwe matikauge nĩ makona ndawa mĩhuko Bwana asifiwe ndikwenda kũria no angĩkorwo wewe nĩ ũhũraga mwaka ũtarĩ wahinga ole wako angĩkorwo nĩ ũhũraga mwaka ũtarĩ wahinga my brother my sister cokerera Ngai no angĩkorwo ndũkuona ndawa well and good we nĩ ũrĩa wĩbangaga no tũre encourage we renew ourselves na Ngai nĩ atuĩka wa gũtũrathima na gũtwĩka wega na gũtuonekanĩra in the name of the Father the Son and the Holy Spirit. Let us pray. Mighty God, we want to give you glory and honor for your wonders. Thank you for talking to us about your spiritual renewal in ourselves, O God. We believe and entrust you, dear Lord, that you're going to renew our spirits. You're going to renew ourselves, O God. You're going to renew our innermost, O God, because we trust in you, Jehovah. We dedicate our lives into your hands, O Father, as you continue to renew us, because you have told us it is not one-time event, O God. Continue in renewing us in your favor and your love. For this a prayer of faith, we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you for listening. Mungu awabariki. Let's appreciate him better. Rĩu nĩ ihinda rĩa iheo by Elder Susan and Gerald. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩrio nĩkĩ tũraikara ta tũtarĩ arĩrie. Tũkuĩte mĩrigo na nĩ twerwo we are going to be renewed our strength. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuoya makinya tũmathe Ngai tondũ Ngai nake nĩ endaga kũmathwo na twamũmatha nake nĩ ekuoneka. Rekei tũrehe tithe. Wale wako na tithe tuje. Na kama ulikuwa pia umetithe within the week, you can also come, we pray together. Tuweze kuomba pamoja. Ithuĩ angĩ tũrũgame tũhoe hamwe. Nĩ tũkũgatha Ngai na tũgagũtĩa Mwathani nĩ ũndũ nĩ watwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ũhoro wa gũtwerũhĩria hinya mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Thengio Mwathani tokorwo nĩ ũtuonete nĩ tũritũhĩirwo Mwathani nĩ marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno Jehova Ngai, na nĩkĩo tũrenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ na gũtũtongoria tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ Mwathani, na nĩkĩo tũkwenda gũkwĩhoka gwata ona ihinda rĩrĩ Mũthamaki mwega.
thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo kĩu kĩna hinya ũguo Ngai, na nĩgetha gĩtũũre gĩtwaranĩte na ithuĩ na kĩrurumũkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ haha mbere tũrĩ na indo imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio Mwathani, tũkacigaũkania Mwathani, tũgaciĩta tithe mũthamaki mwega, ona ingĩ Mwathani tũgaciĩta thanksgiving Jehovah King of Glory. Tũkwenda gũcineana moko-inĩ maku me hinya na ũhotani Mwathani, nĩgetha ũciamũkĩre Ngai, na ithuĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima mũthamaki mwega. Aya Ngai wa matu-inĩ mokĩte mbere-inĩ yaku marĩ na indo ciaku Mwathani, tekera kũmaririkana mũthamaki mwega na ũmarathime tondũ we wĩ Ngai. Maririkane mũthamaki ũngĩkorwo hena ũndũ marũgamĩtie mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana nao na kũmahotanĩra na kũmatoranĩria Mwathani. Kĩmonekanire na njĩra ya magegania tondũ we wĩ Ngai mũnene. Ona arĩa othe mataithĩte within the week Jehovah King of Glory, metanĩtio na ithuĩ Mwathani ũkĩrathima ya Jehova Ngai, ona o Mwathani ndũkae kũmahĩtũka twagũthaitha. Wĩtĩkĩre kũmarathimanĩria hamwe tondũ wĩ Ngai mũrathimi mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nawe tũkwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na fellowship ĩno ya ũmũthĩ, nĩgetha ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũtũtongorie na ũtwarĩrie Jehova, tondũ we wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia, amen. Deacons, tũke. Deacons, nĩndĩrona ona ngoti na deacons, we wĩ full member ũke. Jerusalem, hakuna mtu wa Jerusalem. Ebenezer, Judah, Jerusalem. Jerusalem. Ebenezer, kuja uwashikie. Gladys atashika ya Ebenezer, kwa hivyo wewe kama ni Ebenezer taenda kwake. Kwa hivyo tuje turete muhothi, turehe muhothi uria tureheire Ngai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama zako, hakuna kama zako. Masaa haya ya dhuhuri Jehova, hakuna upendo kama wako. Kuabudu tunasema ni asanti, ni tondu rĩu tuonekanire Ngai. Ni wega ni tondu no waturirikania ũrĩthia na mbere, ũgĩtweruhagĩria hinya, ũgĩtũheaga hinya Ngai. Noguo nĩguo twĩtĩkanĩirie mathaa maya Ngai. Ni wega ni tondu wa iheo ici ciategwo nĩ andũ aku Ngai, ũrĩtuĩka wa kũmerũhĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makiumagara na magĩcoka nĩ arathime Ngai. Ona migunda yao na biacara ciao Mwathani ũcirathime na ũcigitĩre na thakame ya Jesu Kristo. Na indo ici twacitega moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre gũciamũra cigĩthiĩ gũkũrutĩra wĩra. Mwathani ũciamũkĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nayo mĩhuko itũ ndĩkanage, ithuĩ tũtikanage tũkiumagara, ũgatũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkaririkana tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani, twahoya maũndũ mega na manene Ngai, ũtwarane na ithuĩ. Ona ithuĩ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ.
ciana citũ igĩcoka thukuru Mwathani twacitega moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre gũcihe tha cia thabarĩ ũmagitĩre na makinye mena thayũ na weka ũguo ngumo na ũgocini ciaku Ngai nĩ mahoya ma wĩtĩkio twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen. Tutaimba yote 185 new 188 old washa Jehova. Washa Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku Yesu Kristo na endani waku Ngai na ngwatane ya Roho Mũtheru ikara na ithuĩ na ngũciga. Now you have come to the end of the service. I who was leading, I go by the name Enoch Kioko, born again Christian. Na wenye tulikuwa tunaongoza hapa leo ilikuwa youths. Yes. Tulikuwa tunafanya, yani tunaangalia pale mbele venye tutakuwa hapa. Wazee wanatuona. I wish you a blessed week. May the God bless you. Thank you so much, all youth. You are so encouraged. Kati matina tutogoliega. Tumahulire hilo. Tunashukuru sana na nitura nyene ngumakite. Hamada muigirire mfestiri ni ndarigwo ni waku. Mwada mure hale mwiso. Nyingi ngurigetwo ni waku. Ndamuria ndikusaidie ndona njira mimi. Oh, okay. Twakigirie nginya mukwanju. Nyende ni makire bado ni distua sana. Ngai wa moyo turathime na mweke wega. Mkirudi shule simrudi vizuri. Na Mungu aonekanie. Eti gutoa marathira. Ina meke wega muthome na hinya. Na muigo na gutari mawira mekuo. Etiguo. Ni muthome na mugie na hinya. Na Ngai amweke wega. Waisa ndugituhore gikombe gia cai. Na kuna luncheon ya Elder Nancy
na Elder Steve ya Steve ko kure Kahu Gardens na ya Nancy gukorwo guku koguo twetikire kunyitirira family icio ni tondu wa wega no tugi wa Ngai. Asanteni sana. Tuhoe nitwacokia ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nitwatea rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nitwakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi kuona nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ gwata mahinda maya Jehova Ngai nĩ ũtũihũrĩire irio cia kĩroho mwathani na ngoro citũ igatuĩka cia kũrĩithio mwathani nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩĩa mwathani Ngai mbere itũ Jehova hena gĩkombe gĩa cai Jehova Ngai wa Israeli turakĩrathimithia na kũrũe Jehova Ngai reke gĩtuĩke gĩa kũguna mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai ona arĩa matarĩ mwathani ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mwathani baba wa matu nĩtuĩka wa kũmatuga Jehova ũrĩa ũtũtugĩte mwathani nĩgetha onao mwathani monage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova Ngai weka ũguo ngumo na ũgocirwo gũcokerera mwathani gĩtũrathimĩre mwathani nĩgetha Ngai baba wa matu nĩtũkĩnyuanĩra tũkorwo tũkenete na tũihũrĩtwo nĩ wega waku na nĩ thĩinĩ waku na mũrugo ũcio Jesu Kristo nĩtwahoya twacokia ngatho. Let's appreciate her. Praise team atuongoze na wimbo moja funga. Kira